Family imwe kuma mwena wa Ndũnyũ Njerũ Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua magumeirwo nĩ mũrigo mũritũ wa gwetha mbeca cia ũrigiti thutha wa nyina wao gũkoma thibitarĩ wa Kenyatta kwa ihinda rĩa mĩeri 2 kumana na mũtino wa kũgwĩrwo nĩ tĩri Kwale-inĩ. Mary Muthoni nĩ nyina wa ciana 6 na tũngirwo nĩ mũtino arĩ Kwale ya Ndũnyũ Njerũ tarĩki 26 mweri wa 10 akĩruta wĩra wa kũhũra kagoto kũrĩa amomokeirwo nĩ tĩri na akĩgĩa na wathe wa mũnyiginyigi kũrĩa rĩu akoretwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Kuma rĩrĩa mamu akomire thibitarĩ aroragwo nĩ mama witũ ũkoragwo kũu Mathare. Ciana ciake ciambĩkĩte thabarĩ ya magũrũ kuma Ndũnyũ Njerũ merekeire Nairobi, muoroto arĩ kũngania kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi 500,000 iria nyina wao arendekana nĩguo arigitwo mũnyiginyigi, gũkũ makiuga matirĩ na hinya wa kĩmbeca amu thutha wa andũ a itũra gũthagania harambĩ makĩria ma 6 mahotete kũngania ciringi 60,000. Thiĩ rũcinĩ tene twĩna ciana ici citũ tũthiĩ na bara tũthiĩ tũkĩhothithagia tuone kana nĩ tũkuona mbia cia mamu cia gwĩkĩrwo cuma. Family ĩno ĩkoretwo na mũrigo mũritũ ciande-inĩ kuona wĩra wa nyina nĩguo ũraroretwo igũrũ, rĩu magĩikia rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kũiganĩrĩria mbeca na nyina wao arigitwo. Koguo nĩ tũkwenda andũ a wendi mwega, wabici cia thirikari iria cirũmbũyanagia na mũndũ wĩna thĩna ta ũyũ maingĩrĩre na nĩgetha tuone family ĩno tondũ nĩ atigĩte ciana 6 iria cirarorwo nĩ ciana iria ingĩ, na nĩgetha matigathiĩ na mbere kũgĩa na mathĩna ma meciria, kũhũta na maũndũ mangĩ. Ũngĩenda gũteithĩrĩria family ĩno no ũtũme ũteithio waku kũhĩtũkĩra namba ya thimũ nĩyo 07 03 218 267. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.